Thirikari ya bũrũri wa Sweden nĩyanĩrĩire ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya mũigana wa ciringi birioni 10 ya kũhũra njeki bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene kuma kaunti-inĩ cia Naikuru na Narok. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno kuma ũbarũthi-inĩ wa Sweden, Annika Otastet, tabarĩra ya ikereka rĩa mbere yarĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa icagi-inĩ, kuona nĩ yateithĩrĩirie gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũheani wa maĩ matheru ma kũhũthĩra, ũndũ ũmwe na kũheo mweke wa gũthomera kothi itiganĩte cia moko nĩguo kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre matukũ-inĩ megũka. In order to do this, we of course work very closely with the county governments, and there is also a will and interest from the government of Kenya, of course. Programs and also how the partners are working here in Kenya as a brilliant example of how we can provide change to strengthen the most marginalized people. Oho nĩ ugĩte mũingĩ ũrĩa wĩikaraga icagi-inĩ cia Suswa na Lapland nĩo magunĩkire hanene kũrĩa makĩria ma icagi 13 ciagunĩkire na tabarĩra ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 36. Sweden thinks that this first phase, which we now hope to scale up and to expand to perhaps more counties but also to other areas. Magĩtũgĩria tabarĩra ĩno mũnini wa gavana kuma kaunti-inĩ ya Naikuru David Kones hamwe na Tamalinye Koech kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ maugĩte mũingĩ nĩ ũgunĩkĩte hanene tabarĩra-inĩ ĩno. We have engaged communities, especially women and youth, in the mainstream economy and societal engagement through empowerment and voice. The PPDB project provided us with industrial sewing machines which were used during COVID period to make face masks for the county. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.